Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A plain in the year 2025 KCSE. Minister Ogamba kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2025. They have managed to register 64 plain A's. I used to say law and medicine, but for now I just go straight to medicine. Safari imekuwa na milima na mabonde, haikuwa rahisi, lakini unaomba Mungu, unatia bidii na kwa hakika bidii inalipa. Ahotani gũkenerera maumĩrĩra ma KCSE. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C plus and above was 270,715. Arutwo aingĩ kwaga gũkinyia grade ya kũmatwara university. Na mwana wa kairĩtu kwĩyũkĩrĩria na njĩra nene kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2025. Ngeithi ciakwa mwĩrori wa ceceni ya Inoro TV harĩa hothe ũratwĩrorera mũthĩ ũyũ wa Friday kana mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ tarĩki 9 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka wa 2025 arĩ mũthenya wa arutwo na nĩ arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku wa 2025 guothe bũrũri-inĩ. Kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩrekereirio ũmũthĩ nĩ CS wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa arutwo kuma kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra matiganĩte. Mwana wa kairĩtu gũkĩrĩkana atĩ nĩ arakorirwo agĩka wega kũrũga mwana wa kahĩĩ. No tũkĩambĩrĩria ndenda tu twambe tũtambũre erĩ atatũ arĩa magĩkorirwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia tene gũkũ gwa ceceni ya Inoro TV na arĩa magĩkĩte wega thĩinĩ wa maumĩrĩra macio. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ, amwe a arutwo arĩa mekĩte wega nĩ hamwe na Charles Wainaina kuma kũrĩa mwena wa thukuru wa Barisho ũrĩa ũgĩte arama ya A ya 84, Jeremia Maku ũrĩa wĩna arama ya A na ya 83 kũrĩa Barisho, na Victor Cairo 82 ya A kuma Barisho, Mutua Joshua ya 83 ya kuma kũrĩa mwena wa Barisho. Arutwo angĩ nĩ hamwe na Fred Gary arama ya A ya 84 kuma Pioneer kũrĩa Murang'a, Nixon Gashu onake agĩte oteo kuma kũrĩa Murang'a High, na Nicodemus Muema nake akagĩa arama ota ĩyo ya A kuma kũrĩa thukuru-inĩ wa Murang'a High. No amwe a arutwo arĩa matũtũmĩire ndũmĩrĩri na hamwe na Rolex Oiruria aragĩte arama ya A kuma Murang'a High, Mwasia Isaac arama ya A kuma Murang'a High, na Esther Waithira akĩgĩa arama ya A minus kuma kũrĩa Mugoiri Girls. Nĩ amwe airĩtu arĩa twagĩkorwo kana arutwo arĩa twagĩkorwo tũgĩtambũra mũthenya wa ũmũthĩ. No ũkĩririkane maya ti no namba nini ya arutwo twagĩkorwo tũgĩcagũra. Ũririkane atĩ onawe no ũgĩkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba citũ citiganĩte, njĩra citũ citiganĩte, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩtambũra arutwo anyu arĩa makorwo magĩka wega. Koguo twamba gũgũcamithia o arutwo anini, na koguo ũngĩenda thukuru waku kana mũrutwo waku atambũrĩkane, twandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe citiganĩte. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, tũgũkorwo na Stanley Kinyanjui nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arutwo 1932 nĩo magĩte na grade ya A thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku, na kũrĩa maumĩrĩra ma arutwo 1180 rĩu nĩ makanjĩtwo makĩkuruhanio na ũici wa kĩgeranio gĩkĩ. No na kũrĩ ũguo arutwo makĩria ma 270 nĩo magĩte na kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa university na arama ya C plus gũthiĩ na igũrũ, namba ĩrĩa yongererekete ũkĩringithania na mwaka wa 2024 kũrĩa maumĩrĩra marĩa marekereirio nĩ minista wa gĩthomo Julius Ogamba mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Waithera wa Nduati no aratwambĩrĩria na riboti ĩno. Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2025 marĩa maretereirwo na mĩto nĩ aciari, arutwo na thukuru itiganĩte guothe bũrũri-inĩ nĩ marekereirio nĩ minista wa gĩthomo Julius Ogamba arĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. It is now my humble duty and privilege to declare the 2025 KCSE examination results officially released. Arutwo 993,226 nĩo maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ na mbere yongererekete na arutwo 30,714 ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Arutwo 1,932 nĩo magĩte grade ya A na mbere yongererekete na arutwo 239 ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Arutwo aya magĩte grade ya A arutwo 1,526 maumĩte thukuru itiganĩte cia gĩbũrũri kũrĩ 197 maumĩte thukuru cia extra county, 6 maumĩte thukuru cia county, arutwo 18 maumĩte thukuru cia sub county na angĩ 185 makauma thukuru cia andũ kĩũmbe. Ona kũrĩ ũguo, arutwo makĩria ma 270,000 nĩo magĩte na grade ya C+ gũthiĩ igũrũ makĩgwatĩra mĩeke ya kũingĩra yunivasĩtĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, gũkũ arutwo makĩria ma 126,000 makĩnyita grade ya D+, gũkũ arutwo 161,724 makĩnyita grade ya D- na arutwo 47,798 manyita grade ya E. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A plain in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement as compared to 1,693, which is 0.18% candidates who scored plain A in 2024. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715, which is 27.18% in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement compared to 246,391, which was 25.53% in the year 2024. Maya magĩthiaga na mbere, arutwo 1,180 nĩo makanjĩrwo maumĩrĩra mao makĩgirithanio na ũici wa igeranio, ũndũ ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra mũkana mũrũrũ. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Mũgarũ na ũrĩa kwanagĩrĩrwo arutwo arĩa mekĩte wega na thukuru iria maumĩte, rĩu maumĩrĩra maya mũrutwo kana thukuru irahũthĩra rũrenda kũmenya maumĩrĩra, rĩrĩ tũtigarĩtie igeranio ingĩ igĩrĩ cia KCSE kugĩra ũhoro mũtaratara wa 844. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Ngwĩhoka arutwo othe nĩ monete maumĩrĩra mao na nĩkĩo ndĩrenda ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, arutwo 1,180 nĩo makuruhanĩtio na ũici wa igeranio cia KCSE mwaka wa 2025 kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo 764 magĩkuruhanio na ũici wa igeranio ici ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ 205 cia gwĩkĩra igeranio icio. No gũkĩrĩ ũguo, arutwo 416 nĩ manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ũici wa igeranio, no ũici-inĩ ũyũ nĩ kũringana na ministry ya gĩthomo, ũici ũrĩa ũkuruhanagia thimũ nĩ wa arutwo 174 na arĩa maranyitĩkanire na indo ngananie igeranio-inĩ ici nĩ 512, na no kũrĩ na andũ angĩ 10 manyitĩkanĩte maikarĩire igeranio handũ-inĩ ha andũ angĩ. Oho ningĩ arutwo 66 nĩ manyitĩkanĩte magĩteithania kũiya igeranio icio, nao angĩ 2 makanyitwo na maratathi ma igeranio icio. Tuthie na mbere na riboti ici cia kĩgeranio gĩkĩ na harĩa arutwo 993,226 na arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku gĩcunjĩ kĩa 49.5 harĩ igana kĩa arutwo aya mararĩ arũme nakĩo gĩcunjĩ kĩa 50.4 mararĩ airĩtu. Ũyũ arĩ mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio namba ya airĩtu ĩrĩ igũrũ gũkĩra ĩrĩa ya anake, no na namba ya airĩtu ĩkĩonekanaga kuongerereka kaunti imwe no ciandĩkithĩtie namba iria citaiganaine ya arutwo aya. Wambui wa Macharia nĩ arageria gũthathaũra riboti ĩno makĩria. Akirekereria maumĩrĩra ma igeranio cia kĩbũrũri cia KCSE, minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ athathaũrĩte ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka arutwo airĩtu na arutwo anake, rũgongo rwa bũrũri rũkĩonekana gũtongoria harĩ kaunti iria irĩ na ngũrani nene. Kaunti 10 nĩcio ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo anake makĩringithanio na namba ya airĩtu, kaunti ya Garissa ĩgĩtongoria na kumwo thutha nĩ kaunti cia Mandera, Wajir, Turkana, Narok, Mombasa, Nyamira na West Pokot. This is the second year in a row since inception of the KCSE examinations that female candidates are more than male candidates. Nayo kaunti ya Vihiga ĩtongoretie harĩ kaunti 14 iria ciandĩkithĩtie namba nene ya airĩtu ĩkĩringithanio na ya anake. Ĩcoketwo nĩ kaunti ingĩ ta cia Elgeyo Marakwet, Kisumu, Kiambu, Meru, Isiolo na Tharaka Nithi. Kiambu had 53.23% to 46.77%. Kwale had 53.19% to 46.81%. Nairobi had 52.90% to 47.10%. Harĩ kaunti iria igeretie gũkorwo na ũigananu wa arutwo, kaunti ya Lamu nĩyo ĩtongoretie ĩgĩcokwo nĩ Marsabit, Embu, Kajiado, Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga ona Nakuru. These reforms are geared towards transforming the delivery of learning and teaching in order to nurture and build every learner's potential and to equip them with the skills and competencies necessary for life in the 21st century. CS Ogamba akiuga namba ĩno ĩronania bata mũnene wa mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire kũgathĩkwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo na nĩguo gũtigĩrĩra ithenya rĩrĩa rĩrĩ ho rĩa ũigananu wa anake na airĩtu nĩ rĩathingwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na maumĩrĩra ma KCSE ma mwaka mũhĩtũku, arutwo nĩ marekire wega mũno makĩria thĩinĩ wa mathomo 17 ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Akĩrekereria maumĩrĩra maya, minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte atĩ mathomo 10 nĩ marakorirwo makĩgũo ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Mwandĩki witũ wa mohoro macio Wadia wa Mũrĩithi nĩ arathathaũra ndeto ĩno na njĩra nyandandũku. Arutwo 993 arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2025 akirekereria maumĩrĩra maya arĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte mathomo 17 nĩ marabĩtũkirwo wega nĩ arutwo arĩa nĩ airĩtu na anake ũkĩringithania na mwaka wa 2024. 11 subjects recorded a significant decline in performance in the year 2025 compared to 10 in 2024. Female candidates recorded better mean score performance than male candidates. Mathomo maria airĩtu marekĩte wega nĩ vamwe na Kĩthũngũ, Kĩthweri, sign language, home science, CRE, o ũndũ ũmwe na art and design. The performance of male candidates was comparable to their female counterparts in the following 7 subjects: physics, agriculture, computer studies, French, German, Arabic and music. O mathomo-inĩ macio, anake nĩ maratongoretie mathomo-inĩ ma biology, biology for the blind, chemistry, general science, history and government, geography, IRE, building and construction, o ũndũ ũmwe na business studies. As has been the case since 2023, KCSE examination, the 2025 KCSE examination results have been graded using the reviewed grading system, in which the overall grade at KCSE examination considers mathematics, the best performing language among English, Swahili, and Kenyan Sign Language, and the best performed 5 subjects. Ona gũkĩrĩ ũguo, mathomo ta metalwork, power mechanics, electricity, drawing and design o ũndũ ũmwe na aviation and technology matingĩraringithanirio gatagatĩ-inĩ ka anake na airĩtu, amu namba ya airĩtu ĩrarĩ nini makĩria. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Aya, to tuthiĩte na mbere na ciĩgiĩ gĩthomo. Na rĩrĩ, arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA na arĩa ningĩ matanyĩtwo kũingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary kiumia gĩũkĩte, thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie wega gũtigĩrĩra arutwo oro ũndũ ũmwe na aciari nĩ magĩa na ihinda ihũthũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga atĩ nĩ gwaka rabu 1600 iria inyagĩtio thukuru-inĩ citiganĩte na irathi 23,000 na oho kwandĩka arimũ 100,000, harĩ acio 24,000 makĩandĩkwo mwaka ũyũ rĩu tũrĩ. Ikua wa Mboci na riboti makĩria. Nĩguo gũkinyanĩria na kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ wa CBC, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo yugĩte nĩ yũkĩte na mũtaratara mwerũ na ũrĩa ũrĩtũmĩkaga gũkinyanĩria maũndũ mothe ma CBE rungu rwa mũtambo ũmwe wa kĩrĩu. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. Soon and very soon, all the entire education ecosystem will be under one digital platform, so that whatever thing you need to know in education, just at the click of the button, you can know the status of the results of your student, and you can know everything going on in the education sector. Bitok oho akiuga thirikari nĩ ĩrahotire gũtwara ciana 1 million cia grade ya 10 kuma grade ya 9 na kũhe kanya ciana iria irendaga gũcenjia mũtaratara wa kĩgerio wa pathway oro ũndũ ũmwe na gũcenjia thukuru ĩrĩa mũrutwo arendaga. This country, we have been able to place 1.1 million learners transiting from junior school to senior school. We have given them an opportunity for the first time also to do their first revision. For those who didn't like their pathways, we give them an opportunity. They have revised the first time, and we have given them also a second chance. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa gĩthomo Julius Migosi akiuga thirikari nĩ yandĩkĩte makĩria ma arutani 100,000 na kũrĩa 24,000 marandĩkirwo mwaka mũhĩtũku wa 2025. The government has employed a record 100,000 teachers since 2023, with 24,000 of these teachers recruited this year. Oho akiuga thirikari nĩ ĩhotete gwaka irathi 23,000 bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia mũtaratara ũyũ gũkinyanĩra na kũrĩa eranĩire mwaka ũyũ. Thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩaka rabu 1600 thukuru-inĩ itiganĩte mwaka ũyũ. We built a record 23,000 classrooms across the country to support the transition of the first grade 9 cohort. This year, we will construct a total of 1,600 laboratories in various senior schools in order to support practical learning. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Riboti ĩyo ya Ikua wa Mboci mũrũri wa Inoro TV nĩyo ndĩrenda tũtware thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũikĩria gũkũ kwa Inoro TV, na ngakĩhoka nĩ ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Hihi we mũrutwo waku ekire atĩa thukuru wanyu, wekire atĩa kĩgeranio gĩkĩ, wathoma kĩ? Twambe tũikĩrie, ndĩracoka ihinda rĩtarĩ kũnene. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Naivas, Naivas, home of deals, where every offer feels so real. Electric, this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Aca we. Irio to githeri. Tekũracona mũndũ o wothe ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũmenye ciringi ĩ mĩena ĩrĩ. Rĩu kuga ndũramenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ta ũrĩa ũretua ndũramenya kũrĩa mwana wa Njeri arĩ. Yes. Ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩ okĩrĩirie atongoria na ateti arĩa augĩte atĩ marenda kũgayũkania a Kenya na njĩra ya gwĩkĩra mĩhaka ya gĩthomo na ũkabira. Augĩte atĩ thirikari yake no ĩgũthiĩ na mbere gũthiĩ kana atĩa ndegwĩtĩkĩra mũgayũkano ũyũ, kuona atĩ gĩthomo kĩa National Schools kĩombirwo nĩguo kweheria mĩhaka ya ũkoroni ĩrĩa yathutũkanagia mũingĩ na mĩthingi ya gĩkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Ahinyĩrĩirie atĩ mũkenya arĩ na wĩyathi o wothe wa gũkorwo agĩthomera o harĩa angĩenda atarĩ na wa kũmũria kĩũria, ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Thutha wa atongoria matiganĩte gũkĩrĩra ũrĩa arutwo maratũmwo thukuru-inĩ itiganĩte na ingĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ igĩtuo thukuru cia national, President Ruto nĩ okĩrĩire ndeto ĩno akiuga mũrutwo o wothe arĩ na wĩyathi wa gũthomera thukuru ũrĩa ekwenda. And we will not allow no politician, however desperate they may be, however bankrupt they may be, to erect new boundaries for our children. We want our children to learn in every institution that is available to them in Kenya. Especially our national schools must have access to all the children of Kenya equally. Oho President akiuga waki wa thukuru cia national wokire nĩguo kweheria ũkoroni ũrĩa wagayũkanagia a Kenya na mĩthingi ya irathi na mĩikarĩre. Na ndio mimi nataka niwaambie Brainless, bankrupt politicians who want to create barriers, who want to erect roadblocks. I want to tell them the reason why we have national schools is because we wanted to break down the barriers of colonialism and ethnicity. Gũkĩrĩ ũguo, President akiuga thukuru ici ciakĩtwo na kĩgĩna kĩrĩa kiumĩte thirikari-inĩ ya bũrũri wa Kenya, akĩũria atongoria aya kweheria ũkabira maũndũ-inĩ megemainie na gĩthomo. In any case, all those schools have been built using resources from the government of Kenya, especially the national schools. Ihinda-inĩ o rĩu, President nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arutani anene gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kuma thukuru-inĩ cia kũinũkwo kana cia ndĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩgeria kũingata ciana nĩ ũndũ wa marĩhi ma thukuru. Sasa capitation itakuwa inatangulia shuleni na hakuna mtoto atafukuzwa shuleni kwa sababu ya mambo ya pesa. And I want to make it absolutely clear, especially for day schools, that no child should be sent home ati kwa sababu ya maneno ya fees, kwa sababu serikali ya Kenya inagharamia 100% mambo ya kusomesha watoto wetu katika mashule. Ile pesa mzazi anahitajika kulipa ni ya boarding school na mambo mengine madogo. Arĩtie ũũ arĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango wa mbeũ njĩthĩ wa Nyota kaunti-inĩ ya Naikuru. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti na rĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtabania ithurano ciakĩo matũũra-inĩ. Arũmĩrĩri a kĩama kĩu kuma mwena wa Ndaragwa nĩ magathĩrĩirie itacũkia rĩrĩ makiuga atĩ marĩ na itũmi cia kũnyita mbaru kĩama gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciũmbĩte thirikari ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtio marĩ taũni-inĩ ya Ndaragwa na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ meharĩirie wega gũtabania ithurano irĩ na waragania na cia thayũ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrĩ gũtabania ithurano ciakĩo cia matũũra-inĩ, aikari amwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũmahe mweke wa gũthura atongoria arĩa mangĩenda mamatongorie kũgathĩrĩria mawĩra marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta. Ithuĩ ta andũ a aikari a Ndaragwa nĩ twĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa ithurano ici na twĩna ũma ithurano ici nĩ cigũkorwo cirĩ cia ũma na waragania. Ithuĩ mũrũgamo witũ harĩa tũrĩ twĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ kĩrathana na tũtingiuga atĩ no tume ho nĩ tondũ na tũngĩkiuma ho tũthiĩ kũ. Mĩbango yothe ya mobilization na kĩ nĩ twĩkĩte, nyumĩte niĩ kũrĩa gwa Kĩhara na mũbango nĩ tũkaroka tene mũno rũciũ. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Ndaragwa, mũingĩ ũyũ ugĩte ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ, ithurano ici cia kĩama nĩ ikũmahe mweke wa kwaranĩria na mũingĩ na itanya rĩa kũmahinyĩrĩria gũkĩnyita mbaru. Matarĩirie atĩ kũrĩ na moguni maingĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria mĩena ĩtiganĩte na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa kwĩgiritania nayo mbere wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kĩrĩma nĩ kĩinainu hanini no twĩna ũira mũiganu atĩ mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari na ũrĩa ithuĩ tũrasupport thirikari twĩna ũira atĩ 2027 nĩ tũkahotana. Maũndũ marĩa twĩrĩirwo rĩ no tũkũgeria kũmĩpush nĩgetha ĩke atĩa, nĩgetha ĩhote kũhingia na matwĩkĩre okorwo nĩ anake a boda boda okorwo nĩ kĩ magerie gũteithio na malicense macio na kĩ harĩa hothe tũkuona hena weakness nĩ tũriugaga tondũ kĩama kĩna andũ arĩa maratongoria he chairman he kĩ nĩ arĩrũgamaga na akahota kwarĩrĩria kĩama kĩu. Kĩama kĩa UDA gĩtanyĩtwo gũtabania ithurano ciakĩo cia kĩama guothe bũrũri-inĩ na muoroto wa gwetha atongoria arĩa megũkĩnyitĩrĩra na gũtongoria mĩhang'o yakĩo matũũra-inĩ mwerekereini wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũrĩo ciĩgiĩ kĩama kĩu nĩ atĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nake nĩ okĩrĩire arĩa othe arauga atĩ marĩ na itanya rĩa kũrehe ngayũkano kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA o rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩratabania ithurano mũthĩ wa rũciũ. Akĩaria na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ, Waigũrũ augĩte atĩ kũrĩ na atongoria maragĩra arĩa angĩ gĩtĩo, no kĩama gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhanda rungu rwa ũtongoria wake, na nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ no gĩgathiĩ na mbere na njĩra njega. Gĩtonga wa Mbui na riboti. O rĩrĩ kĩama kĩa UDA kĩratabania ithurano cia matũũra-inĩ mũthĩ wa rũciũ, gũkoretwo na mĩahũ ĩrĩ ĩkĩgucanĩria ũtongoria wa kĩama gĩkĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Ũmũthĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ agĩtabania mũcemanio na arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa ithurano ici igatabanio. Gavana Waigũrũ erekeirie mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ atongoria arĩa maragayania kĩama gĩkĩ, akiuga makoretwo makĩagĩra atongoria arĩa angĩ gĩtĩo. Na mũndũ ũrenda kuga mũtongoria wa UDA Kĩrĩnyaga ti gavana. Kama ni mwanamme ajitokeze, avae t-shirt yetu ya UDA, asimame kiti ya gavana, achaguliwe Kirinyaga. But until you are elected as governor of Kirinyaga, hauwezi ambia Kirinyaga wewe ndio kiongozi. Nani amekupatia hiyo kiti? Waigũrũ augĩte atongoria aya nĩo marenda gũtua matua ma nũ ũgũtongoria. Nasema ule wa saa 9 na ule wa saa 1 wote wanafika bingu. Hiyo kushinda ukitukumbusha kila siku haisaidii. Waigũrũ oho augĩte gĩathĩ kĩa rũciũ ti gĩtĩru na meharĩria mothe rĩu nĩ marĩku. Hao wengine mnaona huyo competition, kuna huyo Kalonzo, kuna huyo Matiang'i. Hakuna mwingine tumeona anaambiwa ni presidential candidate. Nyinyi kwa ukweli mkiangalia, kuna mtu mmoja hapo anaweza shinda Ruto? Ihinda-inĩ o rĩu nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akiuga ndangĩtwara mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena wa mũng'ethanĩro, kuona atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ na agenda o yothe tiga irumi. Kuunda serikali sio mapenzi. Sasa sisi tumejifanya ni kama love affair. It's about self interest. Ona kĩama kĩu ti gĩake, ona ndikũkĩgweta. Nĩ ũndũ patilira nĩ mũndũ ũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũthiĩte wega. Athuri a kĩama Dagoretti ya mũhuro nao nĩmanyitĩte mbaru mbara ya kũrũa na njohi ngananie. Manĩrĩire mũgambo wao thĩinĩ wa mĩhang'o ya kwarĩria imwana iria ciĩyeheranĩtie kuma ũnyui-inĩ wacio, makĩenda mbara ya njohi ngananie na ndawa cia kũrebia ndĩgatukanio na ũteti ona hanini. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa na ũhoro makĩria. Athuri a kĩama Dagoretti ya mũhuro matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Harrison Waithaka makĩnyita mbaru mbara ya kũrũa na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, maugĩte nĩ ikinya rĩa bata harĩ kũhonokia ciana kuma mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndigwĩciria he mũndũ wothe ũrarera kana mũndũ wĩna ciana iramwĩta guka ũngĩnyita njohi mbaru, tondũ njohi rĩu nĩ nyue mũno, ona nĩ hana andũ tarĩ kũrogwo marogetwo nayo ciana kwanja mũno. Nĩ maranyua ũru mũno, tondũ mwana wa mĩaka 20 aroneka tarĩ mũthuri wa mĩaka 60 kana 80 nĩ ũndũ wa kũnyua. Manyitĩte mbaru ikinya rĩrĩ makiuga Dagoretti ya mũhuro nĩ ĩhĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene, makiuga marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwarĩria mbeũ njĩthĩ na kũmonia mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. Kũnyita thirikari mũkono ũguo ĩraigire atĩ nĩ yerutĩra tũrũe na ndawa icio na njohi, ona ithuĩ tũrĩ athuri twĩ hau thĩinĩ kabisa, tondũ nĩ ithuĩ tũmenyete harĩa kĩratũ kĩraturumĩra. Mendekithĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩgetha kũhukia ndawa ici, makĩenda aciari hamwe na rũrĩrĩ kũigĩrĩrĩka harĩ kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao. Nĩ ithuĩ athuri arĩa twagĩrĩirwo nĩ kuonia andũ arĩa anini njĩra, na nĩ twĩragwo na gĩthũngũ we lead by example. Ũguo nĩ tũrageria kuonania atĩ mũthuri harĩa hothe arĩ nĩ aragera ngerekano njega ĩrĩa mwana angĩhota gũthoma nayo. Ithuĩ nĩ twĩrutĩire kũhe andũ kĩrĩra, to tũkĩrĩ atonyi a kĩrĩra, tũmahe kĩrĩra kĩrĩa kĩega, kĩrĩa gĩtarĩ kĩa njohi. Ona angĩkorwo nĩ kwĩragwo athuri nĩ manyuaga njohi, athuri matinyuaga njohi. Njohi ĩrĩa athuri makoragwo nayo nĩ ĩrĩa ĩtagwo ndathimi, ĩrĩa ya kũrathima maũndũ. Thai athuri. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hello? Abuhi wakwa. Ũragia kamomo gakwa. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya pura? Nĩ gũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ thogora broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ hihi no athire kuoya taitũ tondũ nĩ kwendekanaga handũ. Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri metakonyo. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya, nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩ kwa nyina wa Gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya Morana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia. Na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ Mugithi, nĩ tũcemanie. Na githĩ tiwe mũthigari bataire gũkorwo ũkĩmenya maũndũ mothe. Korwo ndũnyitithanagia macira rĩ, Kush angĩrĩ muoyo. Nĩndĩrerirwo ndũkamake. I stand with you, ndĩ hamwe nawe. Ndingĩthiĩ na mbere na gũikara gũkũ no nginya ndige wĩra. Ĩ, ũtige wĩra ũthiĩ kũ? Mũtiguĩte? Kũigua kĩ? Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nĩ ihinda rĩaku we mwendi wa mathako. Gĩkundi kĩa aharĩria macindano matiganĩte ma mahenya mwena wa Nyahururu rĩu nĩmambĩkĩte mĩhang'o ya gũtabania mahenya ma gũtua ng'ongo ma Ekiden gũkũ bũrũri-inĩ. Maya nĩ mahenya ma gũtua ng'ongo na marĩ ngumo mũno makĩria mekĩrĩirwo mũno makĩria bũrũri-inĩ wa Japan, ũndũ ũrĩa anyiti itemi marenda kwanjĩrĩria mwena ũyũ wa Nyahururu. Peter Mwangi atinda mwena ũcio na aharĩria riboti ĩno. Gĩkundi kĩa ateng'eri na endia mũthako wa mahenya kuma mwena wa Nyahururu na bũrũri wa Japan nĩ manyitanĩire na kwanjĩrĩria mũbango wa kwanjĩrĩrio kwa mahenya ma Ekiden gũkũ bũrũri-inĩ. Muoroto nĩ kũhinyĩrĩria ateng'eri kũhĩmbĩria mahenya maya marĩa marĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ wa Japan. Held Ekiden event Nyahururu in Kenya because I want to share Ekiden culture in the Kenya because I want to connect Kenya and Japan more strong, stronger, stronger, stronger. Japan Ekiden nĩ nĩ relay ya barabara kuma taũni nginya taũni, no rĩu ithuĩ twauga twĩke kanini ga circuit ka hakuhĩ gũthiĩ raundi. Twambĩrĩria na nĩ rĩa succeed mũno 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 mũno, nĩ rĩoka wega mũno. Kenya gũtirĩ gwĩkwo ihenya ta rĩrĩ rĩtagwo Ekiden, nĩrĩo rĩa mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ihenya rĩa marathon rĩa Ekiden rĩtabanagio oro mwaka tarĩki 1 mweri wa Januari mwena wa Japan, na rĩkuruhanagia timu itiganĩte kũrĩa ateng'eri mahanyũkaga na kũnenganĩria mũkanda o ũrĩa ihenya rĩa relay rĩhanyũkagwo. Ũtiganu wa ihenya rĩrĩ na mangĩ rĩhanyũkagwo kilomita nyingĩ. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya kũrugũria ihenya rĩrĩ, kũrĩa meranĩire atĩ rĩrĩtabanagio oro mwaka gũkũ ateng'eri na arutani ao makĩrĩgathĩrĩria makiuga atĩ nĩrĩgũthondekera ateng'eri arĩa mareyumĩria mweke wa gũkũria taranda ciao. Ekiden is a long distance relay race from Japan. Each runner runs part of the course and then passes a sash called tasuki to the next runner. This is a Ekiden, connecting sports. Tũgũthiĩ na mbere kũrĩ nenehia na gũtũma athaki aitũ na ciana citũ ikũre kĩmathako. Tũngĩhoya mũno Sushi enderee na ũndũ ũcio nĩgetha ĩtuĩke mũtugo witũ wa gũteng'era ihenya rĩu. Andũ aingĩ tũtirĩ twateng'era ihenya rĩrĩ, na twatuĩka mbere kũrĩteng'era na twaigua twakena mũno, nĩ tuona nĩ ihenya rĩega. Tũrahoya Ngai atũre arĩkĩte mĩaka mĩingĩ. Ngĩribota Inooro TV iharo-inĩ kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti ya Takimaru kuma kũrĩa Japan nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Karwa njĩra ndũmĩrĩri cianyu ngũcithoma thaa 3 ciĩgiĩ kĩgeranio na maumĩrĩra, atĩ thaa ici ndarĩ na mahinda, koguo mahĩtia ti makwa. Tũcemanie thaa 3. Njĩtagwo Gĩcimũ Joseph Tuma na Stanley Kĩnyua Njui, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko.